Ndũgamano gatagatĩ ka nyumba cia mohoro na thirikari ya Kenya Kwanza ironeka gũthiĩ na mbere kĩrikaga. Atongoria matiganĩte arĩa makuruhanĩtio na thirikari ĩno magĩthiĩ na mbere na gũikia miguu yao makĩerekeria kũrĩ nyumba cia mohoro. Kwa sababu ya ibada hii, kwa rita rĩa kerĩ ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe, President William Ruto nĩekorete gatagatĩ ka ndereti ĩrĩa ĩthiũrũrũkĩirie wĩra wa nyumba cia mohoro na akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Kajiado ũmũthĩ. President augite akenya marĩ na wiyathi wa kuruta mahitia wira wa nyumba cia mohoro ona gũtuĩka nĩeranĩire atĩ thirikari yake ndĩgũthoga wiyathi wa andiki. Even the things the media don't want said, those who are saying them have also a right to say whatever they are saying. So let this right be for everybody. Kila mtu aseme. Kama media hataki maneno ya huyu, waseme hatutaki mambo ya huyu. Kama wewe hutaki maneno ya media, useme hutaki maneno ya media. Ni sawa namna hiyo. Bora tufanye kwa amani, tusikue na fujo. Munini wake Rigathi Gachagua akĩaria igongona-inĩ rĩu nĩonekanĩte kũnyũrũria na kũhũthia wĩra wa nyumba cia mohoro iria augĩte cikoretwo na mũthutũkanio na kũnyitanĩra na mwena wa mũng'ethanĩro na atĩ cikoretwo cigĩkĩrĩra ũritũ maũndũ megiĩ ũthii wa nambere. Kuja mpige kelele, kifika jioni mwende pumzike, mjiangalie kwa TV jioni, kwa sababu hiyo watu ya TV hiyo wataonesha. Hiyo wataweka mpaka live, your excellency. Ile ya kuharibu mali ya watu, hiyo wanaweka, wanafuatilia, wametoka hapa, wamefika hapo, sasa imeharibu tear gas, ndio hiyo wanaweka. Lakini mambo ya maendeleo wanasema. Mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu, atongoria gia mwena wa Kenya Kwanza onao nĩmakĩrĩirie ndereti ĩgiĩ ndũgamano ya nyumba cia mohoro na thirikari. Mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ Kimani wa Icũng'wa agĩkuruhania haro ĩno na kuongererwo kwa magoti ma ciothi cia kamarĩ, akiuga nyingĩ cia ciothi ici nĩ cia ene nyumba cia mohoro. Today you may imagine you are fighting with the government of the Republic of Kenya, but you are fighting with change. In another 5 years, mainstream media will be made very irrelevant if you do not stick to being objective and informing Kenyans the truth. Watu wenye wananunua gazeti Kenya nzima, number 1 inakuwa ni serikali. Sasa wewe ni waziri, umekaa kwa ofisi yako, umenunua gazeti, imenunuliwa na pesa ya wafanyakazi, na kwa ile gazeti imeandikwa broken promises, na ni pesa ya serikali imenunua. Wacha kama mtu anataka kununua gazeti anunue na pesa yake. Pesa ya budget wekea watu kwa hasara fund, waacha kuwekea 500, wekea hata ifike 1000. I am a journalist. I believe in the freedom of press. I believe that they should have the freedom to express themselves. However, they also have a public duty to communicate the truth to the Kenyans. Watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023-2024 thirikari itanyĩte kuongerera igoti rĩa ũthii wa kamarĩ kuma gĩcunjĩ kĩa 7.5 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ kĩa 12.5 harĩ igana. Itanya rĩ kũnyihia ũthii wa mĩthako ĩno nĩguo gũteithia mbeũ njĩthĩ kũingĩrĩra maũndũ mangĩ ma ũkũria wa bũrũri. Wakati wetu hatukuwa na opinion. Journalists, we did not have our own opinion. We were just reporting what was said and what was said. Lakini kwa sasa waandishi wa habari wameanza kuwa na opinion. we don't have a problem with you writing what you may, and we will defend you for what you write and may. But if you write what is wrong, we will counter you with system ya fact and do not complain. Haro ĩno yanyitire thing'a thutha wa minista wa Iganda na Onjoria Moses Kuria kũrũmĩrĩra kũmenererio kwa rũgano rwa kumbũrania ũhotekeku wa ngukumio thũgũrĩ-inĩ ya maguta ma kũruga. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Miario.